Kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondũ tũtirĩ tũraigua civil servants magĩte mĩcara. Tũkĩgariũra ikabũ cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Start your life here. It's not enough for me. It's just not enough. You don't know what they do to girls like you. I think he's having an affair. Cindy. That's her name. Sorry, who is your father? I'd had another family, another wife. Kuma Kirinyaga kĩrĩ mbirũirũ kĩa njahĩ mũtambũrũko wa Nyandarũa. Ũrerorera Kameme TV. Amũkĩra ngeithi mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Mahinda mangĩ tũgũcemania nawe thĩinĩ wa Kameme matũũra-inĩ tũmenye nĩ marĩkũ matinda makĩhanĩka ituri itiganĩte cia bũrũri hwainĩ wa ũmũthĩ rĩrĩa mbura yonekana kũringa ituri itiganĩte cia bũrũri. Hihi kwanyu nĩ kwaura? Reke tuone mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme matũũra-inĩ. Maratathi 367 ma gũcabithia taitũ cia mĩgũnda kũiywo wabici-inĩ ya mũcabithia wa maũndũ ma bata ma thirikari. Rĩu Akenya makĩũrio mehũge kũheo taitũ cia maheni. Munini wa President Rigathi Gachagua kuga mathĩna ma gĩũteti marĩa mamũgũmĩire nĩ ũndũ wake kũheana ndeto cia ma. Rĩu akĩũria uge wa mũingĩ ũrĩa wamathurire marĩ na President William Ruto ũtĩo. I know the reverend there was threatened that we should not even go to church. They even deny us our freedom of worship. Na atongoria a Azimio matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka kũgirio kũingĩra kanitha-inĩ igĩrĩ mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado. O rĩngĩ mwĩroreri mwende ngakũnyita ũgeni, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩ na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Mũthoni. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ Maratathi 367 ma gũcabithia taitũ cia mĩgũnda nĩ mairwo kuma wabici-inĩ cia gũcabithia kana cia wabici ya gũcabithia maũndũ ma bata ma thirikari mũthenya wa tarĩki 26 mweri ũyũ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩcabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari ya mũcabithia wa thirikari a Kenya nĩ morĩtio makorwo me maitho matikaheneke menderio mĩgũnda na maratathi maya amu kũringana na ministry ya mĩgũnda maratathi maya na kana taitũ iria igũkorwo igĩthondekwo na maratathi maya nĩ cia ngungo na maratathi maya nĩ marĩkĩtie gũkanjwo. Mwandĩki witũ Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Gũcabithia taitũ cia mĩgũnda 367 nĩmo mairwo mũthĩ wa kana tarĩki 26 mweri-inĩ ũyũ wabici-inĩ cia mũcabithia wa maũndũ ma thirikari Government Press. Kũringana na ministry ya mĩgũnda maratathi maya maiyĩtwo kuma wabici-inĩ cia thirikari ya gũcabithia maratathi iria ihũthĩkaga gũthondeka namba cia mwanya kana serial number mbere ya gũtwarĩrwo ministry ya mĩgũnda nĩguo ĩcabithie taitũ. Kũringana na ndũmĩrĩri ya ministry nĩ atĩ nĩyo ĩkoragwo na ũigĩrĩrĩki wa gũcabithia marĩtwa marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa taitũ magĩtheria kĩrĩa kĩiyĩtwo nĩ maratathi ma gũcabithia ĩndĩ ti taitũ. Hamwe noguo ministry yugite mwĩkũĩrwo ũmwe ũrutaga wĩra na wabici ĩno ya ũcabithia wa maũndũ ma thirikari nĩ ĩkĩtio ngono nĩ honge cia ũthuthuria agĩkuruhanio na ũici ũcio. Kũringana na ngathĩti ya thirikari ĩrĩa yacabithirio mũthĩ wa kana ĩtarĩirie thirikari ndĩrĩ na ũigĩrĩrĩki o wothe kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkũhiũrio na kũhenio amu kũringana na ministry ya mĩgũnda maratathi macio ma taitũ nĩ makanjĩtwo. Rĩu mũingĩ ona kũrĩ ũguo nĩ ũrĩtio kwĩhũga gũkungio wara nĩ tũrĩa nĩme arĩa marĩ na matanya ma kũmenderia mĩgũnda na kũmanengera taitũ cia maigĩrĩra, ministry ĩkiuga ĩrĩ cemba kũhũrana na ungumania sekta-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na riboti ĩyo ndũgakĩhoka nĩ ũkũnyita maũndũ mothe megiĩ taitũ icio maratathi 367 ma gũcabithia taitũ marĩa rĩu marĩ moko-inĩ ma andũ matoĩkaine mũingĩ ũkĩũrio ũkorwo ũrĩ cemba makĩria mũndũ ũretha gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ndakaheneke enderio rĩera. Na tũgĩtigana na icio mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩ akuruhanĩtie mathĩna ma gĩũteti marĩa mamũgũmĩire arĩ nĩ hamwe na njama ya kũgeria kũmũhagũra kuma gĩturwa-inĩ gĩake maumanĩte na mũrũgamo wake wa kwaria ma ũndũ ũrĩa ũtendetwo nĩ atongoria aingĩ. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa All Saints Methodist Kinoru kaunti-inĩ ya Meru, Gachagua oho nĩ orĩtie ambunge arĩa maramũhũra matĩye wendi wa mũingĩ ũrĩa wamathurire marĩ na President William Ruto na arekwo atungate itĩna rĩake rĩa mĩaka 5. Ona kũrĩ ũguo amwe a ambunge arĩa megiritanagia na mũtongoria wa bũrũri nĩ mokĩrĩire Gachagua nĩ kwanĩka ngũrani ciake na President kĩng'ang'a-inĩ rĩu makĩmũũria aranĩrie na President ĩmwe kwa ĩmwe handũ ha gũkururia mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ta ũrĩa Mũmbi wa Chege aratarĩria. Mũtaratara wa kũhagũra mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ũkĩrĩkana wahota gũgatengemanio mbunge-inĩ ya bũrũri kiumia gĩkĩ tũraingĩra. Gachagua agĩkuruhanio na mahĩtia ma gwĩkĩrĩra ũteti wa icigo, kwagĩra thirikari gĩtĩo, kũrekereria maũndũ marĩa macirĩrĩirwo ndundu-inĩ ya amĩnĩsta kũrĩ mũingĩ, hamwe na gũkuruhanio na mĩrũrũngano ya Gen Z. Gachagua nĩ athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria ambunge arĩa marabanga njama ĩno ya kũmũhagũra matie wendi wa mũingĩ ũrĩa wamũcagũrire marĩ na President William Ruto hamwe na wĩyathi wa bũrũri, agĩkuruhania mathĩna ma ũteti marĩa akoretwo akĩgerera na kũrũgama na ũma. Mimi zile shida zote unaona nikipitia ni kwa sababu mimi ni mtu ya kusema ukweli. And I did not know that many people have a problem with the truth. So nakuta watu wengi sana wako na shida na mambo ya ukweli. It is my prayer that we should always respect the will of the people. The will of the people is supreme. Elections were done. President and I were elected to the joint ticket for 5 years, and that is the will of the people. Let us not fall into the temptation of overturning the will of the people through other methods, because people will not be happy when you overturn the will of the people. Let us all agree that the tenets of democracy. Arĩ kanitha-inĩ wa All Saints Methodist Kinoru kaunti-inĩ ya Meru, oho Gachagua nĩorĩtie atongoria manyihie ũteti wa ngayũkano ũrĩa ũkoretwo wakĩrĩirie na mekĩrĩre gũtungatĩra mũingĩ arĩ mĩaka ĩrĩ rĩu kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yaingĩrire wabici-inĩ. It is my hope that sanity will prevail. We tone down on politics of division, siasa ya kumalizana, siasa ya vurugu. Tufanyie watu ya Kenya kazi, kwa sababu tulichaguliwa miaka 2 peke yake na hatujafanya ile kazi ambayo wananchi wanatarajia tufanye. Tungetaka tuombe tupunguze maneno mingi, zote tushikane, tufanyie Wakenya kazi. Amwe a atongoria arĩa mauma hamwe na Gachagua nĩ mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga Jerry Maina, seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa, hamwe na seneta wa Murang'a Joe Nyutu gatagatĩ ka atongoria angĩ. No Gachagua ndanamũkĩra ũnyiti mbaru kuma kũrĩ atongoria a kaunti ĩno igongona-inĩ rĩrĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo, ambunge amwe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ mamenereirie Gachagua makiuga nĩaranĩka mũingĩ-inĩ ngũrani iria cirĩ ho gatagatĩ gake na President Ruto, makĩmũria aranĩrie nake ĩmwe kwa ĩmwe no ti kwaragĩrĩria ndeto ici mũingĩ-inĩ. Ira nĩ ndĩraiguire maheni na ndĩrauga maheni maya no nginya tũmarũnge. Mũndũ arauga atĩ tiga wake inyuĩ mũtingĩaheire President Ruto kura. Gũtirĩ maheni makĩrĩte macio, tondũ niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ andũ a kĩrĩma, andũ a gũkũ Mount Kenya nĩ twatuĩte itua mwaka wa 2022 gĩthurano-inĩ kũhe President William Ruto kura. Hakuna vile mtaongojea viongozi sisi tujitoe kwa serikali ambayo inatusaidia, kwa sababu our own president has been there for us. These issues can be resolved amicably for purposes of peace, tranquility and continuity. Tutikae gũkinya hau atĩ mũtumia nĩ arakara akaumĩra bara gũthiĩ kũhandana atĩ mũthuri ũyũ ahana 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 ona angĩthaka naniĩ no hinge kũngĩ noguo nĩ ũkuga ũguo no reke ngwĩre gũtihana ũrĩa gwatariĩ thutha. Hawezi kuwa deputy president alafu wakati unasikia hujatosheka na mdosi wako unamuongelesha kwa mikutano Githurai, Sagana, Gatundu, kila mahali. Unafaa umpigie simu wewe ndiye deputy president. Unafaa umuite mkutano, mpatane, muongee na yeye, you solve your own problems. Makĩaria marĩ kanitha-inĩ wa KAG Thagana Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga matongoretio nĩ mũmbunge wa Ndia George Kariuki. Atongoria aya ningĩ no mateteire itua rĩao rĩa kũnyita mbaru minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki, makiuga nĩ mũtongoria ũkinyĩrĩkaga na ihenya. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na tũrĩ o maũndũ-inĩ megemaine na ũteti nĩ atĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa ACK gũkũ bũrũri-inĩ Jackson Ole Sapit nĩ amenereirie kwambatĩra kwa ũrugarĩ wa gĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga ũndũ ũyũ nĩ wa gũcokia bũrũri na thutha na ateti nĩ magĩrĩirwo nĩ kunĩra tũnua ithĩgĩ. No na mata matahwĩte mĩario-inĩ ya Ole Sapit, ũteti ndũnaga kwĩyumĩria igongona-inĩ rĩrĩa rĩkũharĩrĩrio kanitha-inĩ wa ACK St Stevens gũkũ Nairobi gũkũngũĩra kũhurũka wĩra kwa mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Nairobi Reverend Joel Waweru. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akĩonekana gũkĩrĩra mũnini wa President Rigathi Gachagua. Mwandĩki witũ Mbataru wa Mwangi nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ igongona rĩa mitha rĩrĩa rĩharĩirio kanitha-inĩ wa ACK St Stephen Jogoo Road gũkũ Nairobi nĩguo gũkũngũĩra mũthikabu wa kanitha ũyũ Diocese ya Nairobi ũrĩa ũrahurũka wĩra Joel Waweru. Na rĩrĩa mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ Archbishop Jackson Ole Sapit arũgamire kwarĩria mũingĩ rĩtana rĩa kũnina ũteti wa njũkanĩrĩra rĩagĩa igũrũ, Ole Sapit akĩũria ateti kũnyihia ũteti wa njũkanĩrĩro na ithagathago. The country is very noisy, and today it is characterized by a lot of noises. We want to ask the political class, please give Kenyans a break. After we fought, we expect them to work for 5 years without noise. But Kenya has never known how to conclude an election. We elect leaders, tomorrow they begin a campaign for the next 5 years without considering that Kenyans need a break. Ole Sapit atarĩria atĩ kwa ihinda rĩu ateti makoretwo makĩoya mwerekera mwerũ wa gũkanĩrĩra o ene na mũthia gũthagathagia Kenya ũndũ ũmwe na kũmaima mweke wa kũmarutĩra wĩra. We don't know whether the current noises in the political front are genuine when we hear of impeachments of governors, now of the deputy president, or they are noises to cover up other things like the Adani and things that are hidden on the tables. Our prayer is that Kenyans need a break. Ona mata matahũĩte kuma Ole Sapit kwaria ciugo ici, gavana wa Nairobi ũrĩa nowe mũteti ũrĩa ũheirwo kanya ga kwaria aitĩka gũtheca ciugo na ũgĩ, ĩndĩ ciugo ciake cioneka kuorotererio mũnini wa president Rigathĩ Gachagua. No one chose where they were born, and no one chose which family they were in, no one chose which tribe. All our communities in Kenya, 43, deserve recognition and space in our country. Ukifanya kitu pande hii, unasema ati Wajaluo watakuwa na shida, usiguse mto. Ukifanya hivi, unaambiwa usiguse Rift Valley, usiguse mtaro, ama inaitwa aje? Ukifanya ingine, unaambiwa usiguse mlima. Everyone must follow the rules in this country. Mĩario-inĩ ĩrĩa yorotoreirie Gachagua, Sakaja atarĩirie atĩ kũrĩ na ateti moete mũtugo wa kũhũra ũteti na njĩra ya gũtetera icigo ciao, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ wa kũrehe njatũkano cia gĩkabira gatagatĩ-inĩ ka Kenya. Kenyans want a break from the politics. And we are sure, nikiangalia hii kanisa tuko na kabila zote hapa, si ni kweli? Huku Nairobi kuna ukosefu ya maji ya Wajaluo tofauti na Wakikuyu. Kuna pothole ya Wakamba. Our problems are the same as a city of Nairobi. The same pain Mama Njeri feels when she can't feed a child is the same as Mama Akinyi. We want our people to remain united without tribalism in our city and our country. We are one people. There is more that unites us than divides us. Ningĩ Sakaja no ahutereirie ndereti ĩrĩa yendekithĩtio kiumia gĩũkĩte ya kũhagũra mũnini wa president, akiuga gũtirĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩria ũteti gũtwarithio na mbere ũrĩa atongoria mangĩona kwagĩrĩire. So please don't worry about the politics you're seeing going on. Hiyo ambayo inakuja bunge next week na huko kwingine, don't worry. Let the politicians settle their politics because politics is part of us. But I want to assure you that we are going to have a united country devoid of tribal politics. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩtigĩrĩire mũmbunge wa Makandara George Aladwa na mũnini wa mũtongoria kĩama-inĩ kĩa ODM Godfrey Osotsi maikara ihũgo nĩ kwaga kanya ga kwarĩria mũingĩ, kĩahũthĩka nĩ Sakaja kũmenereria arĩa othe mararegana na itua rĩa ica ikuhĩ rĩa gũthamĩria onjoria kuma thoko ya Marigiti nginyagia thoko ya Kangundo Road. Ũyũ warĩ ũndũ ũngĩ Sakaja akoretwo akĩorotanĩra na mũnini wa president. We are going to continue doing the right thing, cleaning our streets, making sure the matatus are where they're supposed to be, where our traders are where they're supposed to be. Last year, 52 women died in Londiani because of selling on the road. When I choose to move people from the road, watu wanaleta siasa. Sitakubali siasa hiyo. We're going to do the right thing for the people of our city because that is when we'll be judged. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Enjoy StarTimes Sports all month long. Buy a StarTimes decoder at our business halls or dealership countrywide to experience passion from the heart of Saudi Arabia's most This electrifying football league. This is absolutely wonderful. Renew your subscription today. The thrill of every La Liga goal, the intensity of every Bundesliga match. Pressure coming down. Feel the passion, the power, and the pride of world-class football as the best teams battle it out for the sound of victory. Renew your subscription today. Star Times. Enjoy digital life. Angĩkorwo nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria, Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku ihinda rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467, 07 13 464 467. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Na gĩtĩo kĩnene nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte. Na nĩ atĩ atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwagarara ihoto cia ũmũndũ borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na ũregani wa thirikari. Makĩaria marĩ mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado thutha wa kũgirio gũthiĩ kanitha-inĩ wa AIC Kasini na AIC Mlolongo, atongoria aya rĩu nĩ meranĩire gũthitanga thirikari igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC gũthingata kĩhoto kĩa arĩa manyamarĩtio kana kũragwo nĩ honge itiganĩte cia thirikari. Ya Azimio la Umoja One Kenya nĩ ĩkũmithĩtie thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ wagarari wa ihoto cia ũmũndũ ũrĩa ũratabanio nĩ rũhonge rwa borithi arĩa marekwĩrwo kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũnyamaria, kwagagia na kũraga mũingĩ wa bũrũri. Ũũ nĩ thutha wa atongoria a ngwatanĩro ĩno magĩtongorio nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka kuga macũngĩrĩirwo nĩ gũtĩra kũrĩa mekũbangĩte gũthiĩ kanitha thutha wa hunjia a kanitha icio cia AIC Kasini na AIC Mlolongo kũheo mũkana nĩ borithi. The pastor there was threatened. I know the reverend the there police. was threatened that we should not even go into church. They even deny us of freedom of worship. No, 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 no. But So there are we are many not going to churches. Kasina, we're going to another local church here. Ona kũrĩ ũguo atongoria nĩ maugĩte matikũguoyohio kũrũgama na Akenya na makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa matongoragia mĩrũrũngano ya Gen Z ya kũregana na mĩtaratara ya thirikari hamwe na mwathanĩre mũru. We still hold the view that the Ruto administration stands impeached by the Kenyan youth and the Kenyan people. Therefore, the 25th of June 2024 stands out as a very important milestone when the youth of this country, the Gen Zs, literally liberated their country. Nĩ mathiĩte na mbere kuga nĩ kĩeha kuona thirikari ĩkĩhũthĩra rũhonge rwa borithi kũrũa mbara cia gĩũteti mũgarũ na ũrĩa yeranĩire hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Rĩu makĩranĩra gũthitanga thirikari igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩa wĩkinaĩ ICC gũthingata kĩhoto kĩa arĩa moragĩtwo kana makanyamario nĩ honge cia thirikari. We are also in the process of pursuing this matter internationally. And we did, through our lawyer Paul Mwangi, commence proceedings at the ICC. And we will be pursuing this matter both locally and globally. Because, as His Excellency has said, human rights are universal. And we will not accept this reign of terror by Ruto and his rogue police. Handũ-inĩ hake mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni nĩ augĩte matiraguoyohio nĩ mĩkana ya thirikari na no megũthiĩ na mbere gũtetera ihoto cia mũingĩ. Rĩu makĩũria mũingĩ ũnyitane kũregana na mwathanĩre mũru wa thirikari. Mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mwonjoria na mũtongoria wa kĩama gĩa Safina Jimmy Wanjigi. What Ruto has done is created disorder in this country. Left, right and center, yeye ni vipidi tu, na dawa yake ni kama vile vijana walisema 25th of June aende, na sisi wote wa Kenya tuungane pamoja ha? Aende, biashara itanawili, maisha yatarudi, mambo ya kushika watu na kuwaweka ndani itakwisha, kwa sababu ilikuwa imekwisha, imekuja na Ruto. Kwa hivyo tuungane pamoja, aende. William Ruto is using the same police to kill and abduct, to bring back detention without trial. All those officers, from the IG, from the heads of all those organizations and agencies, know that your day shall come. You shall answer for all these atrocities you are perpetuating on Kenyans. Na tukiugukira riboti ya kieha ni ati family imwe kuma itũra-inĩ rĩa The Fathers Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ĩrakaĩra thirikari gũthingatithia kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa ũrarangirwo na kũragwo nĩ ngari ya borithi ya ceceni ya Itangi akiuma thukuru. Kũringana na Purity Wangeci ũrĩa nĩ nyina wa Elias Mugendi, nĩ aratarĩria ũrĩa aretereire mwana wake wa kĩrathi kĩa PP1 aume thukuru mathaa-inĩ ma thaa 7 hĩndĩ arahũrĩrwo thimũ na kũmenyithio arĩ thibitarĩ-inĩ kana mwana wake arĩ thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ na ndũmĩrĩri ya borithi nĩ ĩragarũrĩtwo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire aikari kũrũrũngana ta ũrĩa Wainaina wa Kĩariĩ aratarĩria. Kũrĩ Purity Wangeci na mũthuri wake Mũgendi matingĩhota gũtaria ruo rũrĩ ngoro-inĩ ciao rwa kũũrwo nĩ mwana wao Elias Linus Mũgendi wa ũkũrũ wa mĩaka 5 na ũrĩa arĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩa PP1 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Fathers kĩrĩa kĩreyumĩrie mwana ũyũ erekeire mũciĩ marĩ na ciũria nyingĩ iria itarĩ irona macokio. Kũringana na Wangeci, thaa 7 cia mũthenya aretereire mwana wake aume thukuru ĩndĩ aracokire kwamũkĩra thimũ kuma kũrĩ aikari a itũra rĩrĩ akĩrwo mwana wake atwarĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ. Noka ndĩrabũrĩrwo thimũ ndĩrerwo mwana wakwa nĩ akorwo nĩ ngari nĩo ndĩrambataga ngambata Father dispensary, ndambata Father dispensary maranjĩra mwana akuthukua Kĩmbĩmbĩ, nĩo ndĩrathiaga Kĩmbĩmbĩ ngadirectwo mwana kũrĩa arĩ no ndĩrakora mwana nĩ mũburũku, ndĩrerirwo mwana arakinyire e mũburũku tondũ arakuire on the spot. Thutha wa gwĩkinyia arakorire mwana wake nĩ arĩkĩtie gũkua no gũtirarĩ na mũndũ wa kũmũtaria nĩkĩ kĩrahanĩkĩire mwana wake kuona ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩraheanĩtwo atĩ akorwo arĩ mũgũthe na agatiganĩrio barabara-inĩ. Ngari ĩyo ĩramũkũnire ya thigari noyo ĩramwocire ĩrathi nayo na gũtirĩ na mũndũ marainformire na mũndũ wa neighbor mathiĩ nake no kando ma neighbor marambũrĩre thimũ maranjĩra mwana wakwa nĩ akuo nĩ atwarwo thibitarĩ. Aikari arĩa mareyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka nĩ matarĩirio ũrĩa ngari ya borithi ĩratwarithagio na thibindi ya igũrũ na nĩyo ĩrakorire mwana ũyũ mũkĩra-inĩ wa barabara na kũmũkinya. Yaringa mwana ĩ mũborithi arauma ngari ya itangi mũborithi arauma aroya mwana araikia buti mũtumia mwana ũcio arathire ta ngui aikĩtio buti na arora tũrageria kũmũhĩtĩrĩria haha arora. Mũthigari ũcio ndena kĩeba arakoire ũguo teta kaka araka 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 bura na thutha araikirie ta ngunia butu. Dorcas Wangeci mũikari wa itũra rĩrĩ nĩ atarĩirio riboti ya ũmbi ya borithi ĩragarũrĩtwo makĩrwo mwana ũyũ akorirwo arĩ mũgũthe na agatiganĩrio ĩndĩ kũrĩ na arĩa mareyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka na hau riboti ĩno ĩracenjia. No kũ thigari irokĩte nginya gũtũonji kũu thibitarĩ magatwĩraga atĩ tũnine maũndũ macio no tũruga tũtingĩminina maũndũ macio arafu tukaenda kwa Wang'uru twathi Wang'uru tũrandĩkĩrwa ombi twandĩkĩrwa ombi twamĩthoma tũrona ombi ĩtirarĩ straight na ũboro wa ndagĩtarĩ ũrĩa ndagĩtarĩ aratwandĩkĩrĩte tũracokia ombi ĩyo rĩngĩ kũu tũrathi na tũrandĩkĩrwa twandĩkĩrwa tũroka rĩu tũrabewa kĩrĩa summary ya gũka kũgĩra mwĩrĩ tũratwara mwĩrĩ ũratwarwo Kĩbugi. Nĩ ndeto ĩcũngĩire mũingĩ wa itũra rĩrĩ kũrũrũngana na kũhinga barabara magĩkũmithia gĩko gĩkĩ kũrĩa mokĩire maabitha ceni ya borithi ya itangi nĩ kwaga kĩharĩro makiuga no nginya kĩhoto gĩa bamĩrĩ no kĩonekane. Ithuĩ tũrenda o kũigua atĩ kĩboto kĩa mwana nĩ kĩonekanĩte. Mũthigari ũyũ nĩ atwarĩtwo igoti-inĩ o ta arĩa mangĩ matwaragwa. Takorwo nĩ ngari ya mũraiya ĩramũkũnire ĩ mũraiya ũcio githĩ ndangĩrabuatirwo nĩ thirikari no tondũ nĩ thirikari ĩramũkũnire ĩ abuatiriwe hata yeye si ni binadamu. Arĩa marĩ aba nĩ makonfensire ndereba ũcio arĩ mũrĩe kĩndũ kĩa mbere arĩ mũrĩe kiguo ũndũ wa mbere kũgĩra mwana mũtaro na gũcoka ndagĩka mũtĩ ũtĩrona nyamburĩki irakinyire cia gũtuĩka atĩ nĩageretie kũbonokia mwana ũcio. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũnene wa borithi ĩmwe ya irathĩro Mohamed Jarson augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo na kwĩranĩra kĩhoto kĩa mwana ũyũ no nginya kĩonekane. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena wa Fathers Mũrindũko kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Ĩyo nĩ riboti ya kĩeha na nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku na gũcagũra Kameme TV. Ũyũ nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo Njoroge.